Thank you so much. Gayeda Rocio, to Samania Guacameme, Waki Hedo Tuna, YouTube, Jomo Yaki Hedo. How dare you? Nataka tukubali kunyamaza
mchungaji anene jambo. Haya, nyamazeni tuende kwa maombi moja kwa moja. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Tuko na kodi ya kigoni todo akarago, Pastor Ben. Todo ngaiya mwikite wega. Na mutugatiri wake nejo hari imete hanene. Na demo ya wate ngaiya ntaga mundu hanene. Na kamwika maundu mega. Mundu ria wikanaga wega. Uhoro wa mamandiko mauga ati ngai ni mwihokeku na ni arihaga mundu kindu na kingi. Kwenda kwaria muno, toro ni ihinda ria karago, ngwenda kuhoya nigetha njuge ati ngai amwike wega. Atena tukemeri bitwa ha usiye umugo ha nigera twari kigo munyiterere andu aya Gari mwana hinya wothe we mumbi wa iguru na thi ni tugutia ritwa ria kuhoini wa muthenya wa umuthi tondu mwana ni mwana hinya wothe we ni wokithanagiria ciathe na mahinda. Tena ngatho nyingi muno ni tondu Murungu mwene hinya wothe cigo ciaku ni theru na ni ciama na ni ikinyanagira Murungu mwene hinya wothe kuri andu aria othe muthamaki Ngai witu makwihokaga. Hwaini wa muthenya wa umuthi tunganite thiini wa kiwanja giki Mwathani ithuothe Murungu mwene hinya wothe ni tondu wa umwe witu muthamaki Ngai witu uria waneka wega. Jehova turi aira muthamaki horo-ini wa karango ni undu hindi iria ngoro yake ni yurwo ni tha Murungu mwene hinya wothe na akagiria mundu maithori. Anatuma nyumba muthamaki Ngai witu ikuraragirwo ndikararirwo. Anatuma muthamaki mundu murwaru utauma na kiirigiriro acokererwo ni kiirigiriro. Anatuma muthamaki mwene hinya wothe ngoro inamite muthamaki Ngai witu ukamiainamura. Na ithuĩ tũnganĩte haha Murungu mwene hinya wothe nĩtegetha tuge muthamaki Ngai witu arũe kuo wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hingũra muthamaki Ngai witu kĩrathimo gĩaku kĩrĩa waririe ũkiuga. Ũrĩũragia kĩrathimo gĩaku kũrĩ ndungata ciaku ta mbura. Ndahoya Murungu mwene hinya wothe ũrathime ndungata yaku Karangu o ũndũ ũmwe na mũtumia wake ona twana twao. Jehova twahoya kĩrathimo gĩaku gĩkamũgĩa mbere ona gĩkamũgĩa thutha. Jehova twahoya ũmũgitagĩre na mĩena yothe. Jehova twahoya wega waku mũiganage hingo ciothe. Kiugo gĩaku kĩ muoyo mũno na nĩkĩo twaria ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na twahoya twaiga arotũũra nĩ tondũ muthamaki Ngai witũ agatuĩka guoko gwaku ona ningĩ agatuĩka kanua gaku. Jehova Ngai wa matu-inĩ ta ũguo muthamaki etĩkĩrĩte kwĩheana twahoya nawe Jehova ũmũnyite na guoko gwaku. Hũ ciake ciothe Murungu mwene hinya wothe ũrotũma icoke na thutha wake Mwathani ũmũgitĩre na njĩra ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matĩragia na magathatia cioneki Mwathani twahoya twĩ kĩwanja-inĩ gĩkĩ ithuothe Mwathani twaiga kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ĩrĩa ũmwĩhĩte ngoro nene ngoro ya kũiguanĩra tha ngoro ya kũgirania maithori ngoro ya gũtungatanĩra ategũthutũkania Murungu mwene hinya wothe ũguo na ithuĩ twahoya ũmũrathime. Mũtũũrie matukũ maingĩ Ngai wa matu-inĩ nĩgetha wĩra ũyũ Murungu mwene hinya wothe torĩa tabitha acokirio muoyo nĩ ũndũ wa mawĩra mega arutaga ongerera mũrũ wa ithe witũ mĩaka mwongerere kĩrathimo mwongerere wega waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maithori marĩa narĩra marotuĩka gĩkeno kuma mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere naguo tungata-inĩ ũrĩa tungataga Jehova twahoya ũmwongerere maguta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarathima bamĩrĩ ĩno ya Karangũ Murungu mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kũmaikaria na tondũ nĩ ũheete mũmũheete mũtumia wĩna ngoro nene Mwathani kĩkĩrĩrie kũmũtuga na ũtugi wa magegania nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Murungu mwene hinya wothe torĩa nĩĩrutĩra kũnyitĩrĩra mũrũ wa ithe witũ Jehova ona akĩtuĩka Ngai wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twana tuo tũtũrokora tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ nĩ tondũ onatuĩka ithe wa ciana nyingĩ ona aya mũthamaki Ngai wa matu-inĩ matikanaigue ta matiganĩirio tondũ wee Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twandĩkĩria kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ egũthiĩ hanene twaria tũiga tũrĩ ithuothe atĩ mũrũ wa ithe witũ Mwathani nĩ ũkũmwĩka wega makĩria ma ũrĩa ũmwĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa mũno kĩwanja-inĩ gĩkĩ kanini na kanene Mwathani twaiga atĩrĩrĩ Jehova ũguo Mwathani Ngai wa matu-inĩ twaiga korwo twĩkaguo na nĩ tondũ wa gũkũgũthũkĩra nĩ gũgũthaitha mũno Mwathani ũrĩa twaigua Mwathani tũigue nĩgetha wĩke mũrũ wa ithe witũ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũthamaki ũhoro ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtuĩkĩte kĩmene kũrĩ andũ aingĩ
twahoera family no mwathani omaturirie horo wa muoyo nigeetha riria ugukugitana na kayo ka muraika uria munene hindi iria irigiriria rigakorwo rikinyite na maundu mothe muthamaki makinyite muico ndukareka muraithe witu muthamaki mwene hinya wothe akegwatira muoyo na thumbi iria itabuthaga thiini wa ritwa ria jesu kimunyitirire mwathani tondu we no uhote twahoya twetikia ritwa-ini itheru ria ngai ithe witu ona roho na jesu kristo ariwe mwathani witu tugeithuothe